karanie ri mutumia aigwe muthuri wake ngani akorire kidogo na enda mwanake wina thakame njigo kidogo ri mekugayana indo icio atia kana muthuri angĩigua mutumia wake nĩ arakururia tumaguru ri nĩkwenda kamuhiki kega ri makagayana indo icio atia Ungeuga atiriri utegutinda ugithukia maundu tondu we nawe uhana thigari iria ciiragwo ciakwa wakiria we ciathiaka we wagirwo ni kuga atiriri muthuri na mutumia mangiremanwo ri thikiriria mauga ni megutiga we tiga kiria giatuma sababu wacha kuleta viji sababu kwa hili jambo haswa ni mawohoro ni atiriri muthuri na mutumia ni mamenana marenda gutigana muthuri angienda gutiga mutumia ri abageria kwigwatia mutumia ni arakururia tumaguru sawa akagwa mutumia ndaramurora wega akagwa maundu maingi nake mutumia ikwariri angenda gutiga muthuri wake ri abageria kuga muthuri wakwa ndanyendete ndadindagirira no ciana ciake uhuri mutumia wabageria kuga maundu macio riu nikungituika ni mugutigana na muthuri waku ri indo kana tongora mwenaguo ri mukugayana atia 50-50 kana he mundu kuinuka na kindu kinene gukira uria ungi igoti riraturira uga atiriri muthuri na mutumia magitua gutigana maikare thi marore o mundu arehire ki mutumia wokire utari kindu kora utari kindu muthuri ugicemana na nyokabi wakorire ena indo ni mwatua gutigana onawe ri kunjuka utari onake contribution kana itemi riria unyitete thiini wa kihiko kiu ri nirio rigutarwo na riu turore uhoro wa indo ri ni urituhaga gwatairira mutumia atuika we ndarathukumaga no ni urari mucii ni urarukaga no uraroraga muthuri na karora ciana na nikio gutuikaga service ndire yahota kuikuipwo ituike ati ni yamenyeka Jeff tu kumitarira ithabu rithiku ni tondu nigetha muthuri ucio ahota guthi guthukuma mutumia ake ni amwe encourageaga na agatuika ona ni athiaga tu by the way igoti ni riathagira rikauga mutumia uyu was the moral supporter ni amuteithiriirie ni aratigagirira ati mucii uria arainuka ri auma wira ena thayu maundu maingi muno matuika no on a serious note kuletia ukararia we niwe jaji tiri hado ndakwira atiriri kuria umuthi uyu ngiuga ati Njeri waku aturaga nyumba we kwanja wakorire Njeri mwarimu kana ndagitari kana wakiri ukimwira Njeri ngwendaga wambe utige kuruta wira urere kaia kamureizi we ni waigua koguo aikara ku ura expect acoke a contribute na njira iriku ati mwako tondu murakire estate na guku Nyanduma ura riu kwagirwo ni gwikwo nigetha mugayanio estate iyo yanyu ya Nyanduma ri ni Njeri auge nie muthuri uyu ndokire gwake hana nie ndiathukumire tondu niwe wanjirire njikare nyumba na by the way ena kihoto gia kugaya watirathi wega no reke ena kihoto gia kugaya katambe tuyumiririe Sheshe ni hakuhe nawe.